ase wadia wa Muriithi. Thegio masi ni ripoti yo tugithie na mbere atongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja maugite metereire aja kuma kuri thirikari thutha wa muthurimi wa budget ya thirikari Margaret Nyakango kuga mishara ya maafithani ne thirikari ni nira huthika kurimira ungumania. Akiaria mbere ya kamite ya miario ya wiguano, Nyakango arerire kamite no ati mishara ya afitha amwe ya thirikari yongagirwo na maita matatu budget-ini indi thutha ucio maafitha acio makamukira mishara iria yagirire na mbeca iria ciongereirwo mationaga kuria irathie. Gutioekaine no wigunaga na mbeca ici iria ni makiria ma ciringi bilioni 2 o mwaka. Mwagi wa Maine na ripoti ino makiria. When he calls me, I will answer. Kanithaino wa SDA mwena wa Umoja tu gicigo-ini kia bunge kia Embakasi ya irathiro kaunti-ini ya Nairobi. I'll be somewhere, working somewhere. Nikuo mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka kumagaritio ni atongoria angi a ngwataniro ya Azimio la Umoja ide igongona ria gukungwira miaka 25 ya kanitha uyu na kugania mbeca cia kurikiriria kanitha uria maraka. Kalonzo uria ni muikariri gito wa kamite ya miario iguano mari na mubunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa akiuga ni amakitio ni uiro wa muthurimi wa budget ya thirikari Margaret Nyakango uria uburanetie mishara ya maafitha nene thirikari ni hamwe na president munini wake munene wa watho na angi ikoretwo akiongererwo na maita matatu ide uthondeki wa budget na thutha ucio mbeca ikorera gutekumenyekana ni amegunaga nacio. Na akazungumza kama expert, hakuzungumza kama mimi ambavyo nazungumza sasa hivi. Alikuwa na tabulation, alikuwa na figures, extrapolations, expert opinion, na huyo mama akasema mambo ya ajabu. Nyakango arerire kamite ya miario doi ni kimushara wake na maafitha angi aria marihagwo imwe kwa imwe kuma kigina-ini kia mahuthiro ma thirikari wongagirwo na maita matatu kuona ndari aracokerio ciuria ciake ni ministry ya kigina. Therefore we are waiting for an explanation. And I think that before we do, we need to, I can tell you, if we can get only 5 Dr. Margaret Nyakangos in this country. Hamwe na uguo abunge ya Azimio maugite matikuhetukia rivoti ya kamite ya miario ya iguano akorwo ndikwariria mitaratara ya kugoithia thogora wa muturire. We must talk about the cost of living, Your Excellency. Ile kitu ambayo umeona hata juzi nimesikia mtu atakisema. There is a threat. Your Excellency, you are the Vice President that oversaw free primary, free secondary education under Mwai Kibaki. It would be terrible if such a thing can be lost. Under your leadership, ensure that the burden of these Kenyan citizens are removed from their shoulders. Under your leadership, ensure that the school fee that is being planned to be increased from next year, ya high school, haifanyiki tena. Watu wa Nairobi wamesema mukileta hiyo report mimi niruke page zote niende direct kwa page ya unga. Na wameniambia watu nikisoma hapo kwa hiyo page ya unga na nikute hakuna kitu mumefanya kuhusu unga, hiyo report ikikuja bunge niangushe. Si mumesema hivyo? Mumeniambia niseme ama nisiseme? Nikimaliza unga niangalie bei ya stima. Kama hakuna kitu mumesema hapo naangusha. Abunge aya marenda mubango wa kazi mtaani ucokererie makiuga ni guteithiriria andu aingi ethe aria matari na mawira kaunti-ini ya Nairobi na kungi bururi-ini. Sisi watu wa Nairobi tuko na shida. Kule mashinani naonanga watu wanapatiwa fertilizer. They are given free seeds. Nairobi we don't have shamba ya kulima. Sisi tunauliza kwa agenda yetu ya cost of living, kazi mtaani irudi juu ama vijana. Women empowerment programs ziekelewe pia kwa meza. Ili pia sisi watu wa Nairobi tuhisi we are incorporated kwa hii mambo ya cost of living. Ni lazima turudishe kazi mtaani. Kazi mtaani ilikuwa imeajiri vijana zaidi ya 30,000. Inawezekana kurudisha na pia wakawekwa kwenye ama wakawekwa kwenye county ama kupitia administration. Amwe na uguo atongoria aya marenda thirikari irugamie mubango wa kurehe kibandi kieru kia maisha namba makienda mawoni ma muingi monganio guothe bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwagi wa Maina.
Thegio Mwangi wa Maina ni riboti ona riu tugithi na mbere kwambatira kwa mathogora ma maguta na mairio ma thitima na maukui o hamwe na manyumba nicio iracangira muingi kuritoirwo ni muturire na gikiro kinene na riu andu aingi manjiririe gutiga kuhuthira imwe cia indo ici niguo kuothahuthia murigo wa mahuthiro. Mamwe ma mahuthiro maria mathiete na mbere gutiganirio ni undu wa mathogora mamo ni maguta ma tawa, maguta ma dithuru, maguta ma nirio ni undu wa mathogora mamo ni maguta ma tawa, maguta ma dithuru, maguta ma petro makiria kuma riria thirikari yongereire mathogora magikira ciringi 200. Kuma thirikari yongerera thogora wa maguta ma petro, dithuru na matawa magikinyia ciringi 200 hari rita kwanjiriria mweri wa kanana, Akenya nao matirahuthira maguta. Kuringana na riboti ya ruhonge ruria ruramataga mathogora ma maguta ma petro, dithuru na matawa rwa EPRA, uhuthiri wa maguta mweri-ini wa kanana na wa kenda uthiete thi na gikiro kinene. Uhuthiri wa maguta ma dithuru githie thi na rita iratimira milioni 16. Uhuthiri wa maguta ma petro githie thi na rita milioni 15. Uhuthiri wa maguta ma ndege ugathie thi na rita milioni 5. Naguo uhuthiri wa maguta ma tawa ugathie thi na rita nuthu milioni. Thank you, Mr. Chairman and honorable members. Ruhonge rwa ungania wa magoti KRA rurauga mahuthiro ma maguta mathiete thi ni undu wa mathogora mamo guthie iguru. Again, this is in the public domain that the prices have gone up, and when we try to check how these relates to revenue, you'll see that the fuel revenues have actually declined because of this, among other factors. And then the fuel consumption, and this is data from the Kenya National Bureau of Statistics, is showing that the consumption has actually declined by about 5% for diesel and 3.7% for petrol. Kuringana na ruhonge rwa ndari bururi-ini KNBS, mathogora ma indo ciothe ni mongererekete uringithanitie mathogora ma indo mweri-ini wa 10 mwaka muhetuku na mweri wa 10 mwaka uyu. Mathogora ma indo iria cioyaga gicunji kia 57 kia mbeca cia Mukenya ni mongererekete. Hari mieri iyo iri ya 10, thogora wa ukui wongererekete na gicunji kia 13.6 hari igana. Thogora wa nyumba, mai, thitima, gas na maguta ukongerereka na gicunji kia 7.8 hari igana uringithanitie na mwaka muhetuku. Na ona thogora wa irio na inyuo itari cia njohi ni wongererekete na gicunji kia 7.8 hari igana. Ruhonge rwa KNBS rurauga thogora wa indo mweri-ini ucio urathirire wa 10 ni urongererekire uringithanitie na mweri wa kenda, kuria thogora wa irio na inyuo itari cia njohi urongererekire na gicunji kia 1.3 hari igana. Thogora wa waru urongerereka na gicunji gia 9.6 hari igana. Thogora wa nyanya urongerereka na gicunji kia 5.4 hari igana. Naguo thogora wa macungwa urongerereka na gicunji kia 2.8 hari igana. Kuongerereka kwa mathogora maya nikuo kuragithirie kiene faita ya indo iria iraguire thogora mweri ucio wa 10. Indo ta mutu muhinyu, mutu utari muhinyu na mutu wa ngano iria ciothe iraguire thogora mweri wa 10 uringithanitie na thogora wa mweri wa kenda. Mweri-ini wa 10 uringithanitie na wa kenda, mathogora ma nyumba, mai, thitima na gas marongererekire na gicunji kia 1.3 hari igana. Kuringana na KNBS, gas irongererekire na gicunji kia 7.3 hari igana. Thogora wa thitima urongerereka na gicunji kia 8.3 hari igana. Na thogora wa maguta ma tawa urongerereka na gicunji kia 1.2 hari igana. Thogora wa ukui urongererekire na gicunji kia 1.5 hari igana ni undu wa mathogora ma maguta kuongererwo, kuria thogora wa petro gatagati ka mweri wa kenda na wa 10 urongererekire na gicunji kia 2.7 hari igana. Naguo thogora wa dithuru urongerereka na gicunji kia 2.2 hari igana. Thegio Njoroge ni gutuhariria riboti iyo ya thogora wa muturire na ihinda ri mwiroreri tukwamba kumuka o hanini tu ndugathie haraya nituracokereria turi na magi. Uko na app
mbaya sana. Na umejipanga? Nimejipanga. Umejipanga, uko na points ngapi? Niko na 240 sahi. Wagwan bro. Nice. Good stuff. Umewatch leo, umeutilize hizo points? Mimi kila saa lazima niko updated na news. Na pia kasop kiasi. Good. Unawatchingi soap? Lazima manze, si madem peke yake. Si madem peke yake, hadi machali. Hadi machali tunaona. Unaweza mochoka na 3 million pia bro. Sawa. So endelea kujipanga manze. Nisikuharibie busy. Kila wiki shinda kila mwezi shinda mamilioni. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na mauthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Maridadi Motors Limited ahotani agaranwa ya Auto Bazaar of the Year Award na Driving Academy of the Year 2023 kuma Africa Mashariki Transport Awards. Reune marako manyivia ate wina mweke wako igithia biashia kunao weonagira faida o mwisho wa mweri. Muremi reune hede ya bonus na bonus yoka rimwe mwaka igithia biashia kusia bonus na Maridadi Motors Limited na o mweri ureinuka okehuha gatumiruri tondu kiveti sawa. Kumenya makeria ciegie investment masherere Ridgeways Kiambu Road thimone 0709 888 222. Maridadi Motors Limited, maisha ni kuivaga. Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na shiringi 600. Twina stock ungigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wareha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marihi ma kahora. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kana tucerere wabici-ini umuthi ukenere discount utangitigithia. Wama Properties Limited tuina migunda Naivasha, Embu na Girigiri. Saturday ino turawitira mega site visit Birikani, Kajiado County, hakuhi na tauni nene ya Kimana. Ukawionere kundu ugikara na urime na guko niko kumaga itunguru na nyanyiria ndungu muno. 50 by 100 na igiri magana meri, 100 by 100 na igiri magana mana, na 1 acre twakuhena offer ya milioni 1. Muda uyu wina ready title deeds, wina borehole na wenda ikaigire tu kuma main road. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana tucerere office-ini citu Kiambu Town opposite Kiambu Thibitari. Wama Properties Limited, muthiki witu ni kwihokeka. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepata. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Nigonyitithanio
Ajira wewe sawa. Freehold ikoragwo ikimaanisha ati mugunda ucio ndukoragwo na magoti marihagirwo. Gatho cia mwanya mwiroreri ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini tugithi na mbere na mohoro maitu ma Inooro hwaini. Tuhiuke kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria arimi a macani kuma itinga ria Kagaita maugite matikwendia macani mao kumana na ikinya ria itinga riu ria kumarenga kilo ya macani o hari kiondo, makiuga ino ni njira ya kumauna guoko. Undu uyu tumite arimi aya marurungane mahingiririe rori ya gukua macani na maingate ndereba na karani nginyagia riria urugamiriri wa itinga waraniirie nao. No ta uria Boni Wathuku aratutariria, KTDA irauga arimi maratinio nuthu kilo ya macani kumana na mai maria me macani-ini. Shishini ya macani yake Irogo wodi-ini ya Inooro kaunti-ini ya Kirinyaga, thuguri ya macani ni rugamite thutha wa arimi kururungana makiuga ati matikwendia macani mao, ni kiria marauga ati ni kurengwo kilo hario kigara kana kiondo kia macani. Arimi aya itinga ria Kagaita mambiriria na kuhingiriria rori maingata ndereba na karani makienda urugamiriri wa itinga riri kumatariria gitumi kiao gia kurengwo gicunji kia macani mao. Umuthiri rori yoka ri twamera ukorwo matigututinia nuthu ri okorwo ni kiro imwe rori itiruma bandu bariku itiruma bandu na nikio rona tumibingeire kundu kuriku kundu guku na itiruma aba ona twatinio ngiramu cigana 5 no igwa na to marakaru muno na nginya mane njoci wakangiteroke bandu bariku rori ne turegira nayo na tuuga rori ne ito kiro ne ito na twabinga center ne ito tutina thina tugira muthenya wangu ni wangu na tuuga atiriri kaba tusai ore wa mothe tuthondeke wa rucio. Arimi maugite ati hau kabere marenga gwo gramu 500 hari ikonia ria macani no kwambiriria mweri-ini wa 11 riu makoragwo makirengwo kilo 1 hari ikonia ria macani. Ne turathuko masai tukiuragiro tugacoka tugoka tukareta senteno tugatinio kiro 1 be kiondo gike nyitete na turatinagio nuthu. Riu ni ndirigwa ndina ruo muno nugamirire akuria akiria athukomi tondu tuhacura ndirahacura kamutu gaka ciana ciakwa cione gia kuria no riu nginya ira mbeca itena kinya cia kuona mutu ciana ire na ngaragu. Ni ndete marakaritie makiuga ati kuri andu marenda kumahuthira uru na kuiya thithino yao, makiuga ati matiramenyithitio iguru rigie mubango uyu. Kwoguo tuiga atiriri umuthi moka gutire sai tukwendia unless macokie sai uria maraguraga tondu matiatwitire matuiguithe gitumi gia gututinia nuthu kilo tugeria gweta kilo 1 tugeria gweta director ndaroneka tugeria gweta manager ndaroneka tweta chairman wa center ni agire guka kwoguo ri niona mbere ngiamba gucokeria Inooro ngatho tondu despite kurega kwao ni matuma bandu mugambo witu wiki atia uiguike mwaka muthiru maracoka marauga ati ni tukucokerio kathanduku turarega riu undu uyu tumaregu na tumaregu igithakuria gitumi ithuĩ ni ithuĩ turabinyikirira mucotheririe ithuĩ tubibinyo ni factory tucoke tubibinyo ne uchumi uria bana mari na matuko ya arimi amaugite ati matikwendia macani mao o ginyagia riria urugamiriri wa itinga ria Kagaita ukaraniria nao na matigwetikira kurengwo kilo ya macani. Hado-ini ha Inooro TV kuma kia Irogo Inooro kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Thank you Boni Wathuku ni ripoti ona riu tukiuma Kirinyaga turore kaunti-ini ya Laikipia kuria gwatinda nditimurano gatagati ka abitha akuragira nyamu cia githaka na njogu mwena wa Asian Quarters Nyahururu undu uria uguciriirie aikari mwena ucio. Aikari mageire na mweke wa kwirorera njogu icio iri hakuhi undu umwe na gucanjamurwo ni nditimurano yo guku magiteta ni kwihiriria gwatharikira cia njogu migunda-ini yao. Peter Mwangi ni otwariririe ripoti ino. Ino ni mbitika gatagati ka maabitha kuragira nyamu cia githaka magithima na hinya na ruru rwa njogu iria kuratuika ciumirite kuma mutito-ini wa Shamanei. Ni kurokire kiroko kia umuthi ni kurokire njogu
ngithii gutwara ng'ombe ndacikora ci mwena haria center ya rehab iri ndwa ciani twi guku tugiciirorera na ciana riu no turarigwa atiriri njogu ici irarega kuigua nginya thigari nginya micinga rikari njogu cia muthemba uriku ni ndona hena uritu munene muno tondu kindu kia mbere hena thigari 6 na ciothe ciena micinga no na cikihuragirwo rithathi gutiri ona imwe irenyenya kwanza handu hacio iroka na kuria thigari iri Bitika ici ihanekeire estate-ini ya Asian Quarters Nyahururu, maabitha aya makigeria kugiririria njogu ici kuingira micii-ini ya andu. Gikundi kia aikari nao maumurokete thutha wa kuigwa mirurumo ya rithathi na mekinyia ho kwirorera gicanjama giki kia mwanya. Njogu riu ciukite nginya micii turaikara nao umuthi ndahurirwo thimu ni ciana cikiura ihenya tondu njogu cirahurwo na micinga na itiraigwa nginya micinga riu ni ndona nyamu ici ni njuru muno igiuka guku tondu nginya ni iratengeria nginya thigari cia game muthenya barigici na riu ni turenda uria tungiteithiririo nyamu ici ehute guku matarire gitangiko kiria arimi matungitio tharikira-ini cia njogu ici migunda-ini ya arimi riu makienda thirikari gucithamia tariu no ngirora oko ni ta ha rugongo ni ithukangitie waru muno ngwicira nurakiona uria gukoretwo na kariua ni gukoretwo na ng'aragu no riu tha ici handu ha ithue tuthie tugethe kawaru karia twihandeire ri ni ithukangitie ona ikaria ithue tukireko riu ithue twangathirio ciangathiria thigari ri ithue tugwika atia ithe itituhure eni ruru rwa irumia thi ruthimanite hinya na maabitha aya kwa makiria ma mathaa 6 ona gutuika ni icokire gutorio na ciacokio githaka-ini kia South Marumanet kwiragwo gutiri undu njogu no njogu ici cingathiirie acirangiri riu magithaka muthako wa mbea na nyau githaka-ini giki aikari itura riri makiyuria kwao kwega ni naku. Giribota Inooro TV kuma itura ria Asian guku ni Nyahururu county-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709767000. That is 0709767000. Muthara, Kiambu County, brought in a share 40/80, hakuhena Buffalo Hills Estate, na thogora wa shilingi 350 cash price only. Mae, thitima na farafara njega ciekuo, site visit ni o muthenya. Ukaigirira haria weteithie exit 16, kana haria makongeni BAT, gukinya site. Hura thimu o riu 0740-533-533, kana 0717-244-244. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru. Editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wi hau wina kea urenda gwaka na nduri na mbeca ciothe, thie gwa Promito umere nyumba iria urenda gwaka, kana ni ya bedroom imwe, bedroom igire ona kana bedroom 4. Mutare mathabu nao urute 30% na umakwe 70% urihage o kahora. Hingura construction account wambiririe gwakirwo na wigire na gwaku. Ondo Care Rent pole na Promito Limited.
ani na Promito Limited kuhetukira 0729 506 506. Promito Limited, delivering the promise. ngatho cia mwanya mwirore ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini no ni undu wa mathaa hau no tukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini no ni turi na mangi maingi maria tukuhaririirie koguo tucemanie ciehanda thaa ithatu ni njitagwo Kate Muthoni mumemerekia witu na njira ya ciiko au majoki wa Chege ni na ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina tucemanie ithatu. Wejira gitumi kiria kiratuma wone gikeno kinene obio-ini wakwa ni ati ndiranyitithania ni ati uroiga ndiranyitithania utuko wo muthi Kariki niki uranyenda kia hinya aboriganirwo uka hare hakorwo heheganira vana gicinu tatatata baruti iguru nima weka yurugameire ha number 6 ikomiti ithathatu Marua ma Paulo makeri kuri Timotheo murango wa 4 muhari wa 7 ni nduite bare ria njega nakio kiite itano giakwa ri ni nginyite gituri giakio naguo rutani uria wa witikio ri ni nduire ndiumenyereire ngunyite ogeni riu twamukire imenyithia cia ikuo. Nimukumenyithio gikuo kia Beatrice Gashego wa Harvesters Christian Church, Bright Morning Star Academy na Children Home, ni mwari wa John na Regina Masharia, mutumia wa Apostle Stephen Gashego wa HCC na CTMI, nyina wa Shiko Gashego Muthoni na Masharia, ni nyaciarawe wa Hilda, Rainas na Purity. Mashiaranirwo na Eriodi Benson, Bishop Mwangi, Gufia wa Geshi, Dongo, Pastor Gary, Mogore na Jona. Ni shosho wa Jordan, Katrina, Dorcas, Riam, Rire, Clyde na Shiro. Ni mware Muthoni wa Wanini. Ni maramue wa Marugo, Gashaja, wa Shira, Jerry, Bishop Mogo wa Gari na wa Irimo. Memorial Service igakorwo HCC umoja tu Jumamothi mweri 4 wa 11 thaa 8. Mweri kwa Montezuma Funeral Home Bagathiwe Jumatatu mweri 3 wa 11 thinacara rucine mahoya na mathiko marumirire Lisako Scheme Matura Orojororok Nyandarua thaa 4:30. Beatrice Gashego uroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia Aris Joki Matheson kionekire mweri 23 wa 10 thutha wa ndwaria ihinda inini. Ni mutumia mutigaire Arista Matheson, ni nyina wa Ruthu Jerry, Naomi Wanjiru na Bernard Mwangi. Ni mwara wa nyina na mutigaire Gatimo, mutigaire Nyakenywa, mutigaire wa Boi, Wanjiko, Mogore na Kariuki. Ni shosho wa Samantha, Yvonne, Linton, Michelle, Mackenzie, Shania, Mareka, Nerisa na Kewano. Ni maito wa Rion, Alia na Sumpai. Kuracemania kwa muciĩ kuhoya na kuhariria mathiko. Memorial Service igakorwo wa 5 mweri 3 wa 11 kanitha-ini wa PCA Karen thaa 8. Mweri kwa Montezuma wa Keri mweri wa Joy wa 11 thaa 1. Igongona rigakorwo kanitha-ini wa PCA Mwendado mathiko marumire muciĩ kwa Mwendado South Kinangop. Uteithio utumirwo paybill number 8010201 account rate riaku. Aris Joki Matheson komathayo. Nimukumenyithio gikuo kia Boniface Muriithi Atha arari muthuri wa Redia wa Boi, arari murio wa Tigaire Atha wa Shira na Rebeka Nyamathira, arari ithe wa Robin wa Switzerland Bosco, Daniel wa US, Mutigaire Simon, Jerioth, Crea na Arnold. Aciaranĩirwo na Wangeshi, Atigaire wa Itara, Wahiga, Muthui na Waweru. Arari guka wa Sharon, Victor, Helen, Gabriela, Muriithi Junior, Abigail, Sharon, Giovanna, Carlos na Ethan.
kuracemanio kwa muciĩ Nairobi. Mwĩrĩ kwa Kenyatta University Funeral Home thaa 1 Jumatatu mweri 3 wa 11 na thutha mahoya na mathiko kwa muciĩ kia Njogu Sagana. Nĩ Ngai waheanire na nowe wa mũcokera. Amen. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Koma thayũ Boniface Mũrĩithi Atha. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Wanjirũ Karanja. Nĩ mũtumia wa Samuel Karanja Ndugĩre kana wa Isaia, retired chief wa Kenare Location. Nĩ mwarĩ watigaire Peter Kĩrago na Monica Mũgũge. Nĩ mwarĩ wa nyina na atigaire Jambi, Mwerũ, Muthoni, Wambui, Njenga, Kanyori, Wangari na Njoki. Nĩ nyina wa mũtigaire Isaia Njogona Kĩrago, mũtigaire Susan Ngoja, Monica Mbũrũ wa Rĩmuru, mũtigaire Nyakĩo Karanja, mũregi wa USA, Ngigĩ Njoroge na Jambi wa USA. Nĩ tata cũcũ na cũcũ rĩa kerĩ wa ingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Karai Naivasha na Mũkeu Magumuke na Ngobu. Mweri ũkautwo wa Pom Funeral Home wa kerĩ mweri mũgwanja wa 11 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũkeu Flyover Magumu kwambĩrĩria thaa 4. Joyce Wanjirũ Karanja, koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Domenica wa Mbũi Mwangi wa Rũrũgũtio thaa ya Nyĩrĩ County. Nĩ mwana watigaire Simon Waititũ na Maritha Mũringi. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Dominic Mwangi. Nĩ nyina wa Matthew Ndirango kana Matia, Honorable MCA Priscilla Thanjĩ na atigaire Wanjikũ, Mũringi, Waititũ na Kagĩka. Aciaranĩirwo na Domitira Magdalene na atigaire Kĩrago, Gĩthĩnji, Wangũi na Reverend Father Delphine. Nĩ nyaciarawe wa Monica. Nĩ cũcũ wa Mwangi, Stella, mũtigaire Gibi, Waititũ, Catherine, Magdalene, Regina na Catherine. Kũracemanio gwake Rũrũgũti na Mebury Estate Nairobi mũthenya thaa 11:30 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mweri ũkautwo Moi Kibaki Funeral Home ũthaya wa 3 mweri 8 wa 11 thaa 3. Igongona rĩgakorwo hũrĩ Family Catholic Church Rũrũgũti thaa 4 thutha hurũkio gwake Rũrũgũti. Domenica wa Mbũi Mwangi, koma thayũ.